mwirori wa Kameme TV gwiraga haha niho ithu tukorwo tugicemania nigetha tukorwo tugikundania ecigi githomo kigi migunda itu Uikaro witu ni ndigetwo njuguna wang'ang'a wira wakwa ni uria we unyandikire wa ukwira haria ciagirire haria cinoreire na ningi ona haria cirakwo kuringana na mawatho na uigiriki uria wiho muthi tukorwo tukeria na njamba thiini wa thuri wa tiri neno gatwira kuria ciragirira na kuria tukwaga gukorwo kana kiria tungikorwo tukimenya tugithie kura tiri uyu ndenda korwo kiile mwiro wa Kameme TV nijui anacemania nawe nijui ni akuiritwa no hena ritwa nyota atoe mugeithie mwire maundu macio. Thank you. Maritwa makwa ni Paminas Kariuki ndi murugamiri munene wa kambuni ya Nyota Njema Homes kuria tukoragwo tugiteithia mundu o wothe ungienda gwetha kamugunda kana tuthiraga na thuguri ya migunda thiini wa bururi wa Kenya. Tuhotaga kurora migunda kuria yagirire na kuria muguri angihota gwiteithia tokugura tugage ndina ga float handu no nikagia na ga float kangiguteithia indi weteire gakuria maciaro. Juliet riri hari maundu mothe maria mangikorwo meho gibiacara niki gitumite mukorwo mukimurika tiri otoria we thiini wa ugikuyu ri mundu ina gatiri ni akoragwo hetwo gitio to nionekaga hihi ndaroraga tu o we mwene aroraga kinya njero ya ciguka na ona to gikuyu ona bururi mugima uguo makiria ya mothe ri ugacoka ukona tiri no hote kuhuthira maundu maingi no yakire ka nyumba gaku ka kuritaya haria ukenda kuritaya wakura no hote kugia na kamugunda kagikuhea maciaro to nginya ukaguraga mboga kana nyeni thiini wa mutumia wa thoko no hote kwirimagira na weekend ugathii ukagira ugacoka wa kufeed family yaku ni nduramenya haria cikurire ni tondu ingira turiaga ri tuti haria cikurire ni witikio ututuritie thiini wa Nairobi withini wa kana mwithini wa thuguri ya tiri na tukiaria uguo ni thuguri thaici turamurika na njira nene muno tondu kwina kambuni nyingi muno cingirire thuguri ino kambuni ici ciothe cigatwira tugure mugunda kundu gutiganite mikora nayo ikona kanya ga kuigirira ngenda kuria atiriri utiganu wa kambuni ino na kambuni ingi ciothe ni uriku? Thank you muno atoria ngugite kambuni itu itagwo Nyota Njema. Kioneki kia Nyota Njema ni nyota iria njega ingituika wa kurehe umithio thiini wa industry no ya real estate. Hau niho giatumire tumiform kambuni ino ni kung'ara uguo ni kurehe alternative opportunities kana ngurani thiini wa investment ya migunda ona gwata ngundu makiria macio mothe ri ni njuire ke confirm ire kwina kambuni makiria ya 6,000 registered cia kwendia migunda na manyumba no kiria gitutwite ngurani ni atiriri ithi tuigaga muguri mbere tukamba tukarora atiriri korwo ni no ngure mugunda handu fulani niki gigituma hihi ngure mugunda kundu ta guku kwina opportunity iriku ciekuo taru ngirora migunda ira twendagia ta Nyota Njema ri twina migunda thiini wa county ya Ep170 otoria itaga muga ni land of opportunity tondu ni county ina tribes actually it's a metropolitan city kwina andu kuma Meru kuma Ukambani kuma Meru kuma Embu kuma Nyeri all over uguo county ino ri already ina stability in terms of political warora gacoka kona atiriri county ino ni county ina rotuba kana ina riri mwega wa tiri uguo to kugura tu kamugunda ugage wina kamugunda handu fulani ni kamugunda ungihota kuonjurithia ona gwata kurima taru migunda imwe ria ndina wi handu hetagwo Meka hau Meka ni hakuhi na rui rwa Thiba actually it is less than 800 meters kuma Thiba river ni twini rui rwa nene muno thiini wa county ya Embu na rui ruru apart from Tana na rui ruru ri rukoragwo rwi all weather kwaga mai ndari kwa mweri wa 3 na ndathire mweri wa 3 ndo kurarite thiini wa bururi wothe ndakurire murimi urimite mbembe cia mitungo warora ukona mababai ni makurite wega warora ndengu ni nguru wega uguo ri uragura mugunda kana ureria mundu mugunda uyu ri ndararora tu o mugunda niguo ena gataito ka buroti arora mugunda ungihota kumuhe opportunity ya kurima no ko tu kurima no ahae mundu amurimagire thutha wa kurima maundu maya mothe angikenda kuritaya ri mugunda ucio nake mwenyewe no ikare hau turagikana kinena muno tukigura indo ici mwanake munini urekuria urageria ugikinya makinya maria magi mundu ucio nonete wira agiciri uhoro wi investment kuonjorithia mugunda no gikorwo ari mamwe maria me hari iguru gacumbiri-ini ka mendekithia makiria ngenda gwika kiria ngenda kuga ni atiriri investment mugunda ungigura tu ina investment intention no nginya uhuthire
mugunda ucio kuonjorithia no ndungigura kamugunda gaikare tu uge tu gweterera o gairaga gakura he kindu andu maguraga makauga atiri aguria kamugunda 30 kana Fred akoraguria 30 handu hanai riu migunda irauma milioni 1 he kindu gihandikite thiini wa bũrũri wa Kenya ukona migunda riu capital precision ndiri very high no he kindu mundu angihota gwika to kugura tu mugunda ukona capital precision as far as mugunda ucio no wagura no tuge uhande miti no tige kumirora miguti yo value addition wahanda miti yo ri thutha wa miaka 2 miaka 3 miaka 5 ndungiendia mugunda ucio na bei iria wagurire in short miti tu peke yake gutire kindu weka no kuhagura mugunda uirige uhande miti kuma hau ri gutire kindu mundu atangika atia angiwa taru ebu ikaga mangoes itagwo thena giko ni maembe makoragwo me maingi muno ungigura hande maembe ri kakwata kamwe kwa maembe ringi ta maembe 30 maembe macio 30 ri makura megutuika magwika atia mekuonjorithia miaka na miaka uguo to kuri riri ya maembe ongerwo na guthio wekwo tue wikire ngari uke wenderia arata aku ri ni wagia na mbeca no to kugura tu kamugunda to ne kare tuika kena raithi ukagura kamugunda utekurora kiria kingiumira hau thutha wa macio mothe so gitumi gia ngwire turata kuruta ta Embu kuruta na Ikuru kuruta Nyandarua ni tondu kundu kuu ri kwina wonjorithia wa urimi na tondu haria turarora na big four agenda ya president imwe ni food security oguo over and above maundu maya mangi mothe tureka ri food security oiko wena kamugunda no wite gwaku ungiaga mbeca kana wira wage ri no uthi wage kanyumba ka mabati hau na wikare thutha wa macio mothe ri aiko ni urimaga ri irio icio nicio cigugu sustain uguo to kugura tu mugunda niguo gure atugage wina title no wega kugura mugunda ungiguteithia thiini wa future na ringi ni maundu ni mahapenaga mundu athia akarwara ana cingatagwo cukuru mugunda ucio no hote ku redefine no menya ida wikite value add ri ukahanda miti yo wina maembe macio kana ona hi wina kindu kingi kirakura thiini wa mugunda ucio mundu akigura mugunda egukorwo ukiwendia kana ukiwanira wendia ni mundu ona enderia ria second buyer ni kuona andu makienda gutengerera mugunda ucio at the expense ya kamugunda kena raithi mikora iho thiini wa thoko ino niguo tukuranira nayo ati igienda kuga atiriri hari muguri wothe wa mugunda ni wega gwika kindu ta due diligence na menye process ya uguri wa mugunda kindu kia mbere wathi mundu akwena yakwenderia mugunda ri ni akwambia kunia maratathi title ri oya title yo aikondu gweta wika search we mwenyewe ri thi wikithie search kuhitukira wakiri waku mwire agwikire search wone kana mugunda ucio ni clean na to kutuika clean title-ini wenda ni wega gukinya kuria mugunda uri umenye andu aria me around area yo ni metikirite mugunda uyu wendio he mugunda arata akwa menda kugura na magathi makaheo kinya maratathi me clean uria makinyire mugunda thiini ri makiro haiya onoka kugura mugunda no amwenderia ucio tutimowe uguo ni kuonania atia andu ni matukite Kenya ino itu twina andu aingi muno mena ukora wa migunda acio mendaga kuiyo na nikio na mendaga kuiyo na ni agurita ni endia migunda tani uguo ingire kuga atiri ni wega guthie ground mwenyewe ona we customer thie ground umenye rego kwena site visit ri umagara thie nao reke makuonie reke uria andu independently uria neighbors mugunda uyu no wao mugunda ni mwendie mugunda uyu hana atia wina thina wina shira kwi mahitia maingi muno a Kenya nao utigana na mikora a Kenya mekaga ria marenda kugura mugunda wa mbere ngwiciria ni to deal ndenda gutengera kana ihenya ndirigwa ni karau maraithi hena mahitia Kenya meka aria maragura maga facilitate process ya kuiyo kindu kia mbere kwiragwo cheap is expensive ugwire ona kindu ni very cheap when the deal is too good think twice tondu wa gwiciria keri ugwikora mbeca iria ungirahuthirire hi kugura mugunda na njirira njagiriru ri ukuhuthira nyingi makiria acio hindi wathie na shortcut uguo tigega guthie na shortcut wigwe kamugura karendio handu warora market rate itondu rajugira andu meteka due diligence market rate ringi mugunda rendio milioni 250 no hihi market rate ri ni 500 ni wega kurora market rate tondu ndungikorwo hihi urathie double na ni offer raheo aca no nginya ukiuria cio kindu kingi ni wega hihi ndugatengerere tu tondu andu maratengera kwiragwo atiriri andu athi makoragwo mahana rimwe ta na ndikwenda kuga ndiuga na uru ta mburi ati cifuata kamo muriithi uguo ciero cithi ucithi acio korwo wega buri karia kangenda kumenya atiriri hihi ri ndero fuate uniki itondu hihi Kenya kiria gituninaga muno ni uguo uraigua andu marauga ithuthe turathie kugura mugunda area ino no kiuria uragura mugunda ucio wa guteithia ati mwakigura inyuothe ri nugacoka
enderio ngiri thutha mutheri nĩ tondũ andũ aingĩ makoretwo makĩnjia ndagũria kamũgũnda handũ fulani na karemetwo kwendia no ũnyenderie na tũingĩ mũno thĩinĩ wa wabici no ndingiuga atĩ nĩ ũru mekire kĩrĩa mekire matarĩ na mũndũ wa kũmahe mawaitha toguo tũrahe mwĩrĩria kana meciria macio kũrĩa kũngĩ mangĩagũria nĩo mangĩrendia rĩu ndenda ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa ũhe mwĩrori wa Kameme TV kiugo kĩa mũico na ningĩ ũkorwo ũkĩmwĩra ona kũrĩa mũngĩcemania tondũ aya no customer ciaku nĩguo ũkamera okorwo nĩ nenda-inĩ na kũrũgũra kana mangĩethana rĩtwa rĩrĩkũ kũrĩa mũngĩcemania. Thank you. Ingĩenda kwĩra mwĩrori wa Kameme atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrenda kũgũra mũgũnda nĩ wega wĩke kĩu ndauga gĩtagwo due diligence kana wĩke ũthuthuria ũrĩa mwagĩrĩru. Ndũkae kũgũra tondũ angĩ marauga nĩ ũgũre mũgũnda. Ona niĩ ndanyota njema nĩ wega ũke wĩke research yaku wone kana mũgũnda ũcio rĩ nĩ genuine kana wĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ wega ndũgatengerere kũ invest. It can take time because we better be slow but sure. Ũkĩra gũtengera arabu wanjie kũrĩra thutha-inĩ. Makĩria ya macio mothe rĩ nĩ wega biũ o mũndũ agĩe na kwenda kũgĩa na kamũthithũ gake karĩa atĩ ona kũngĩtuĩka wa gũthũka wĩra-inĩ wage wĩra no wĩte handũ hau mũciĩ. Handũ harĩa ũngĩta mũciĩ nĩ harĩa na kamũgũnda angĩkorwo hihi ndũkĩrĩ na ũhoti wa kũgũra nyũmba iria ciĩna makiri ma mbeca. Macio mothe no nyenda gũkwĩra ũngĩenda gũtuona ũka Nyota Jema Homes, twĩna rũgendo rwa nyotajemahomes.co.ke kana auto access na info@nyotajemahomes nĩyo email itũ info@nyotajemahomes.co.ke kana ũhũrĩre thimũ yakwa nĩ kuonerio haha thutha wa direct ĩno. Na makĩria ya macio mothe rĩ nĩ wega to nginya ũgũre mũgũnda kũrĩ niĩ but I'm willing kũhe mũndũ advice hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũgũra mũgũnda rĩ ngakwĩra kana ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njagĩrĩru kana tiyo njagĩrĩru. Ĩyo ndigũkũrĩhia nĩ tondũ warĩ ngũkwerekera na mũico kabitha rĩ ũkũgũra kũrĩ niĩ kana thutha-inĩ nĩ ũgoka kũgũra kũrĩ niĩ. Ũguo to kwendia nyendagia mĩgũnda na njĩra gũteithia andũ mamenye njĩra iria ci thĩinĩ wa bũrũri no tondũ bũrũri ũyũ witũ wĩna mathĩna maingĩ in terms of integrity ya arĩa marathugura na mĩgũnda. Na nĩ ithuĩ twĩna kĩhonia kĩu. Na ithuĩ twĩna kĩhonia kĩu. Mwĩrori wa Kameme TV hatarĩ ũtanganja gĩthomo wĩna kĩo no wakĩrwo maũndũ ũrĩa makĩhana no wakĩrwo tũtige kumũrwo kana tũkĩrora na njĩra ĩmwe tugaga atĩ ithuothe twenda kũgũra haha wĩyũrie hau ithuothe twathiĩ kũrora no ũgakorwo akĩendia rũciũ no ũgakorwo akĩgũra rũciũ. Tũthiĩ na mbere kwĩrora tabarĩra ya mũndũ na Uikaro mũciĩ wa Kameme TV maũndũ matiragũagũa gũkũ no kwagĩra maũndũ na mbere kwagĩra.